Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwarikia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti mwĩna Alice Wambui Wang'ang'a mũmbunge wa Thika na Kamau wa Kang'ethe. Reke tũingĩre ũmemerekia mũrĩhĩra tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya NEMC Group Kenya Limited ĩrĩa twĩna CEO wao wĩtagwo Nicholas Gatibaru wa Nduta, no kũrĩa mitandao-inĩ kana kũrĩa endagia etaga Nick ule muza mashamba ugo niguo eitaga ndiramenya ndio ritwa rĩake rĩa kũrĩa mitandao-inĩ. Reke nyambe ndĩmũgeithie no ũngĩkorwo na kĩũria kana woni ũkũndũmĩra haha no kĩrĩa ũngĩenda kĩgiĩ ũhoro wa wĩigithia nĩ ikara kũheaga namba yake ya thimũ nĩgetha mwaranĩrie nake na atĩ ũtuĩke wa kwĩgĩra na handũ. Nicholas, good morning. Good morning to you, my brother. Kegweithie na rĩa Gatibaru wa Nduta. Ugo niguo andũ makumba. Ugo niguo andũ manjũĩ. Yes. Ndĩ mwega. Karibu sana. Kuma kwĩrĩgana. Yes. Na kuma rĩa twĩrĩgaine nĩ wakĩrĩ haha wonete atĩa na mũkoretwo mũgĩtwarithia atĩa kũrĩa kwa NEMC Group Kenya Limited? Kũrĩa kwa NEMC tũrĩega and we thank God twarĩ haha last week Jumatatu na nĩ twageririe gũtarĩria andũ ũhoro wa ũrĩa ũngĩgũra kĩndũ na kĩndũ kĩu kĩambĩrĩria gũgũteithia almost immediately kuma wagũra. No rĩu he hĩndĩ tũretagĩrĩra broti twĩke kĩndũ gĩtagwo speculation kana ũkagũra ũkaigithia igeterera nginya rĩrĩa igagĩka atĩa. No rĩu thaa ici twĩna program ya atĩ no ũgũre na ũinvest na wambĩrĩrie yambĩrĩrie gũkũhe returns almost thutha wa mĩeri kĩndũ ĩna kuma wambĩrĩria gwĩka atĩa kuma wagũra. Yes. By the way mũndũ gwĩtwo Nicholas mũkoragwo kũ? Mũndũ angĩmwenda nĩgetha mũndũ tarĩ ũngĩenda kwĩ mũndũ etendaga kũhũra thimũ kwĩ mũndũ endaga kũmũkora kũrĩa mũrĩ office mũkoragwo kũ? Tũkoragwo harĩa Eastern Bypass nyũmba ĩtagwo the Premier North Park Hub. Premier. Nyũmba ĩyo nĩyo ĩkoragwo na Naivas Supermarket. Tũkoragwo hau second floor room S13. S13. Yes. Mũndũ akaingĩre Naivas thĩinĩ kana he njĩra ya kũingĩra? Nĩ gatagatĩ he mũrango wa kũingĩra kũu Naivas ũkũingĩra wambate second floor nĩ ũgũgĩthiĩ ũgĩkore harĩa waima lift yo ũguo twĩna lift na twĩna stairs waima on your extreme right nĩ ũgũkora wabici citũ nĩcio cikona-inĩ room S13 nĩkuo tũkoragwo. Nĩ mũrĩ namba ya thimũ? Nĩ tũrĩ namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩenda gũtwarĩria nayo nĩ 0793 777 000. Haya. 777,000. Ni 0793 777 000. Na kuri andu makoragwo mutambo-inĩ wa WhatsApp kuri andu matwiroragĩra me kundu kuraihu muno inoro ndithiete kunene muno ni ndirarikirie kuria raizi uguo na tumaheaga mutambo wa WhatsApp wa 0701 000 222. Ai mwena namba huthu twina namba huthu nigetha ona mwiroreri ona maitu haria hothe aria angienda kumenyita ni kumenyita na ihenya muno. Yes. Na ona tũrarĩrĩria ũhoro wa indo iria woka nacio rĩ nĩguo nĩ mũndũ angienda kũgũra kĩndũ rĩ nĩ mũmũtwaraga gathia kona kana age thuthĩrĩria kĩmũramwenderia nĩkĩo? Hau niho twambagia twarĩrĩria kĩndũ haha mwiroreri kana customer witũ akahũra thimũ tukamũtwara ngiraũndi agathi akaverify ũguo twiga nĩguo arĩkia ũguo rĩ agagĩkũra agagĩũka agagĩka kĩndũ gĩtagwo purchase. Tarũ nĩ tuge ndahũra thimũ ĩno 0793777000 ndahũra what process ithiaga atĩa tarũ ratũra kĩndũ ratwenderia? Haya process ithiaga atĩrĩrĩ rĩu twaheana namba ĩyo haha we mwĩroreri wahũra namba ĩyo wa mbere mũndũ ũrĩa ũkwamũkĩra thimũ mwena ũrĩa no nginya ambe introduce akiuge ũrĩa etagwo njĩtagwo Mĩri kana njĩtagwo Masi na ndina ayo na nyone mũrĩ Masi na ndĩrĩ tũrĩ Masi gũkũ. Okay. Masi rĩ nĩ CEO witũ. Okay. Masi Gatibaru etagwo Eunice Masi Gatibaru ũcio nake nĩ CEO witũ. Rĩu Masi oya ekũnjĩra atĩ oya arĩ ekombe introduce nĩgetha ũmenye thimũ ĩyo wahũra yathiĩ kwa NEMC Group Kenya Limited na nĩ yamũkĩrwo. Rĩu warĩkia kwamũkĩrwo rĩ ũgakĩũria kĩũria atĩrĩrĩ ndaigua kwa Inoro TV kwĩ mũndũ etagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na mũndũ ũngĩ wĩ kũu rĩngĩ nĩ mariganagĩrwo na ihenya mũno no nĩ Gatibaru wa Nduta. Nĩ Gatibaru wa Nduta. Yes. Nĩ marĩrĩria ũhoro wa kĩndũ ndaigua kĩagwetwo. Yes. Rĩu ũgagĩtarĩrio kuma rĩu acio nĩ mekue ithuĩ twĩna haha na Njoroge nĩ gũtema tũtemaga tũtingĩhota kũrikĩria tondũ arĩa nĩ megũgũtarĩria makwĩre ũrĩa ũkũmakora wabici na ũrĩa tũgathiĩ site na tuone na tũcoke rĩu wĩra ũhũthaga rĩu twamarekereria ithuĩ tũgoka tũgatangatha tũkamatindĩkĩra rĩu hau. Koguo rĩu hau nginya nĩ ngũtarĩrio ũrĩa mĩrĩhĩre kũrĩa mũgũnda ũrĩ gĩthimi na thiĩ ndĩ verify no thiĩ verify no kũrĩa bacon ciĩkuo na maũndũ marĩa mangĩ. Yes. Rĩu woka na kĩo mũthĩ last week twarĩ haha na ndaiguire andũ makiuga atĩ maranja mũndũ wa njũkĩ rĩu mũndũ wa njũkĩ rĩu twarĩrĩirie ũhoro wa njũkĩ mũno na andũ aingĩ nĩ ma-embrace idea ĩyo tondũ apart from kwendia mũgũnda rĩ to mũgũnda tũrendia nĩ tũrakuonereria gacĩra kangĩ korĩa ũngĩhota gwĩteithia na kĩndũ na
after kuigithia mbeca ciaku hau ri returns ungiaria guciona na njira iriku na tugitigirira ni twari horo wa Kitui county kuria kundu gwitagwo Mwingi kana raini ya Kithioko na nikuo twendagia broti 125 na ni twagitwarire andu Wednesday ni twari na customer na Saturday andu ni mokire na ni twaheanite mia tuigite andu ambere 20 na ni magiukire na magiuka na njira nene muno ona magikira kuringana na uria tweciragia riu tondu andu meguyuka ni uko macutha asa ndungimaigata ona ningi okire kono ndokire ngianjire ni uraheana mwatu ni ndenda miato yakwe tatu ni mokire na magithie na magikigura na tugigitigira ni twagikinyia maundu haria twakinyirie na mugunda ucio riu na ndireciria wagithinji rucio kana juma no tuko tukinina mugunda ucio tondu andu ndonire uhoro ucio wa njuki ni umanyitite na rajiri wetu ati apiculture ireto apiculture ino muno gifuatirira ministry ya agriculture ikoretwe kipushi nyamu yo itagwo apiculture tondu ni uremi utari no ritu we wagura mwatu ndukagura ng'ombe ya grade kana pedigree ndukagurira bureni ndukagurira njuki ciendaga mai na environment conducive itari na thu rukiuria ni riri na ndegwa thiko no wake ona njuki cirio hau jana na itikugia ona tari ituranagia na andu fatatu ni muthondeke ndiye ati mundu no wake gwake na hau jari rugiri handu ha kuhanda mikima kana timitire ni njuki uigite ona ndiona ndina brother ndo wakwa wetagwo Newton aniguekite in fact ni ndaranire muno kuma kuri we njuki ni neighbor yake hau ndehuraga perfume itiguka asa nawe perfume ire watonyire kwa njuki na muthenya wa mbere acenjia ikoiga ni mugeni woka na rumugeni hari njuki ni threat it's a threat ni ndanyita kana cieciria ni gathegere na ndire gathegere na no ndikana kaundu gathegere thegere iria igiri wagwe ta thegere kujirikania ciro azima ukondirikania kimamo na undirikania ndwati wa wango ina ngeingi muno amere ruguru riu ri tajira tiriri riu rajirire mundu agura eka kire 50 by 100 dino ri agigamia toigana ya njuki ikonekera kuiga njuki twina limit izo tirenda okay 50 by 100 ri tariu nituleroire last week mwanamke boba thini wa Citizen he mutumia uraragia uraina kia mena grupu nirifuatagirira muno horo wa njuki tondu interest yako nene iku mena grupu maragiriria horo wa njuki na kiria mena kio maigite hakuhi kia 50 by 100 maigite hakuhi 200 no ona within that area hatiri mundu ungi oigite riu tungikiuga 200 tugaire 3 ri icio ni cia 66 riu tutirenda gukongest area yo ningi tondu no akimenya no turakenda o mundu wothe agura akegwatira 300 ukanjiriria urithia wa njuki no urithio cio ri ona ni ukuhutha tondu twawika turi aingiri mugethere na mwenderie no ukuhutha tondu andu na kuri andu makonsidaga kindu gitagwo ni magura kindu ni uingi ini aya kogwo riu taru acio bekugura kithioko by the already atia kithioko ri turendia ciringi 125 plot ya 50 by 100 na Njoroge CEO ajira ena birthday kuogo aria muthenya wa Saturday mundu kugura within the course of the week ekonderio 115 yukodiria ciringi 10,000 nduragura cash between now and then to nita project yo turathi kuhinga kuringana na broti iria turari nacio na iria turendirie last week riu igatiriri mundu kugura na 115 ucoke oho wongererwo 300 kuogo gutiri undu gucenjia 100 yaku iri oho ndero tutware kithioko mundu athiaga atia kithioko ri tukwanjiriria thabari hau haria Naivas ya Kamakis tumire Thika Road tuigirire Jomoko tuigire Thika tuthie Makongo tuthie Kirima Mbogo tuthie Sofia tuthie Matu twahituka Matu tuthie tutige junction ya guthie Kitui tuikuruke tukinye Kithioko town ni twakinya Kithioko town ri uguikuruka hanini o branch ri ugithie na mugunda-ini witu wi handu hetagwo Kio secondary school okay Kio ndekiri nearby tondu njuki nacio no threat ni wakiona ciana nacio cie thukuru no ciana no idoria njuki irio within mundo cio rio within na ni twikirite bacon ni tutinangitie ni 50 by 100 ni mugunda mutheru nduri na maundu na ni mugunda muthaka na kuria kwina miti itangikonyeka ri tari kwi mundu rajeria ni ona guhuthira miti iriku ucuria miato yako guku miti-ini ino tondu kwina miti iria twitaga indigenous na ni miti ya miaka mingi muno riu koguo wira ni muhuthu ithui wagura tugukurehera 300 tuthi tucurie tondu muthenya wa gwikira 100 tuguthii thuothe tugaplan thabari yaku maha wabici tuthie o mundu atieni ekira 100 gwake na nigetha tugicoka Ruiru ri tuko turikanitira maundu bariku na wiki ino turendia 115 niguo ndero ndandikirwo message ha ndero ira Njoroge kwina birthday ya CEO witu na ni aheana discount ya 10,000 handu ha 125 ni turendia 115 within the course of this week na ne buroti
tucoke na rä broti na no ukagia taito apart from miatu mundu ndakagwiciria ati miatu niwe ika replace tigä gä tagwo taito deed nä mundu taito no nginya taito no nginya no wambe wigwatire broti uige njuki kuu wambiririe rugendo ru tondu nie ndi nama na ni ndite mbia cia uki na ni njui cie cama tondu tariu nie riria njiriga miatu-ini iyo ndina ta mieri iri no mweri wa gatatu githira ri nigathie na ndeherwo mbeca koguo ni wira urarithie na mbere yani ni mbeca ciaku irakurutira wira we ugure broti uneo miatu mbeca ciaku ikurutagire wira we wi mahango-ini yaku koguo nduri hindi ati urabatara supervision ibataraga kindu tutaga minimal supervision kana urori ndibataraga mundu hau labor intensive riu we waiga miatu hau ri ni ugietagirire ki haya koguo 50 by 100 ciringi ngirigana ria 15 mundu tari nacio the no arihe pole pole na tamu ya ripo pole pole na niho tuigite broti cio turendia 140 na iticenjetie ona mundu ina 5,000 kana 10,000 ukawambiririe rugendo rwa wigithia ngurufu ciuragia atiri ni atia tungikana mbia ici citu ci bengi tondu ni njira mundu na ndikoragwo ngihura bengi tondu nicio tuhura biashara nacio no wagithiji ugiga 100,000 rimwe ria 25 umuthi thutha wa miaka iri ugathi urute 100,000 kugira ngiri ciaku 100 ria 25 ndugakora ci 125 ni ukarengwo mbia cia kuruta kuona onatikuongereka igogare kunyihanyika yongerereka yes riu gituhurire thimu mwiroreri namba-ini ya 0793777000 twaranirie nawe wi mutambo-ini wa WhatsApp hihi no uremwo ni kuhura thimu ni undu wa haria uikarite 0701 000 222 na ndiona atiriri mundu gwitwo Nicholas yes ni muracenjia undu uria kuratikaga atiri twata gukendia migondo yothe turege kurima niguo na ukene irio na ni dawa in fact ukene dawa ndaiguire haha tondu he kibindi kirokite haha tuikarite Inoro ndaiguire ni uhonagia mirimu hakuhi igana rimwe ona ungitemwo hake ukiwe no wahona na irio umenye wambe umenye gutiri kindu ta chemical gikuhiriirie kundu kuriku guku kungi gwitu ni tukirimaga na chemical no kuria umenye everything is very natural kwanja especially kitui na uki waku ni ukoragwo wina mbemwe ndigo ukirikomendwo na njira nene muno ndero gogeithire mundu ta Florence More Power aranjira atiriri ndagurie plot yakwa ya mbere na inywe kuria matu na ngogeithie muno na ni agire nginya taito yake ni gwira acio twamendagiria 65 matu barabara ya Masinga in fact ni customer watene tene muno komendagiria barabara ya guthie Masinga umite kibandini ri ni mari customer itu ega muno tondu hindi ono 65 wenderia mundu no ira igwika cie nyingi na riu ku kuroima mata ndungiona wina thi wa matano no we ni etikiririe kukigaya ngiri ciake 65 riu ugithio gake More Power thengio koguo no uragura 125 kana 115 kana 140 installments ri yake tano eguka kana reke ngwire Njoroge uria wombire migunda ndarombengi tukugaya na kiria ki handu hariku muraje mugunda ndurutagwo photocopy nduri photocopy they are not making it anymore matirathondeka migunda ingi koguo we uturabiriragiria wina chance njega muno na tumenye uria andu marathi riu githio ko ndirona ina maicio nayo turaninde matu rwabigithio ko riu andu meguthi hakuhi Garissa ndesira mukomba guthi muingi riu riu na hau turorete haya ndio ndaunjira atiriri kuma githioko kwina kindu kingi wina kio mwita Nancy Group Kenya Limited kuma githioko ri wiki ino nakuo ni turaraunch project ingi haria Sagana handu hetagwo ria Ndira Sagana ndahona ria Ndira mita 700 kuma Nyeri itagwo Keno Marua highway ndiratwikire duo mita 700 na twina broti cia 50 by 100 hau na turendia 450 ita opening offer reke nyambe ngurie barabara ya mwena wa guthie Sagana kana mwena wa gucoka na makutano mwena wa gucoka riu na makutano umite Sagana ria Ndira ni hoi wega wahituka kafetru ke hau ri straight ri hau kianda ukuingira 700 meters hau niho broti citu ire na turendia 450 yo ni introductory offer na ti ati ni nyingi kwoguo ni broti itakinyite 20 mwiroreri angikorwo ni wiriragiria kugia kindu tondu riu ni gituro imire Keno andu me Sagana ni kuo maregeire we ningi rukahitukwo ni Sagana uragia atiriri Sagana yathire tuwi atia na no Sagana ndironio mundu no athiaga no arutaga wira uko Nairobi comfortably ona mainukaga Nyeri riu I'm even surprised farafara ireha maundu manene muno Njoroge mainukaga nginya Nyeri na ugikorwo ni ukwenda mundu ucio witu wa Sagana tutire na broti nyingi ni broti itakinyite 20 tuhurire thimu na namba-ini yitu ya 0793 777 000 wajiriria kubuka tondu Sagana ona ungiuka tha ici no ugutwarwo uke rucio no ugutwarwo uke no ugutwarwo na uke muthenya ungi no ugutwarwo na ni njui Sagana tondu ni ndari na project ingi hau yathire na mathaa tondu andu othe riu
nĩ monete wega wa bara ĩyo na nĩ mateithĩtie mũno na nĩ hingũrĩte maũndũ maingĩ mũno ona area ĩyo rĩ gwakĩtwo mũno. Mũgũnda wa Sagana rĩ nĩkĩ ingĩka naguo? Nĩ tuge kũrĩa Gĩthioka nĩ wandarĩrio rĩngĩ thondeka mbeca na ũheage return. Nĩkĩ ingĩka kana andũ arĩa maragũra Sagana kana arĩa magũrĩte nginya project ya mbere nĩkĩ mareka naguo? Andũ aingĩ nĩ gwaka makire. Tondũ mũndũ kũruta wĩra Nairobi rĩ Sagana rĩ nĩ ithaa rĩmwe na kĩndũ ndagĩka 15 kana ithaa rĩmwe na nuthu maximum. No kiuma gwaku rĩ ithaa rĩmwe na nuthu na kũndũ kũu kwina uthaka munene muno tondu Kirinyaga wegithiruki wiri kuri mukurimagwo na njira nene muno. Riu handu hau ni hathaka muno kwina irio thitima i hau mai mari o hau within kwoguo ri ni ready to settle na turendia 450 ita introductory offer na ungiuka ona wina 100 tutiagaga kuoya nigetha tugathitindikana kahora kahora nawe wigire mucii tondu tutiri twi haha rugendo-ini ruru ithuothe tutwarane ithuothe ti ati tutigia mwe ati tondu wina 100 ndugwika atia no cash offer ya 440 ni ukuona buroti hau Sagana ria dira wahituka petro iyo hau ya Shell hau kienda slightly 700 meters uigirire hau tuhurire thimu namba ini itu ya 0793 777 000 uri horo wa Sagana na no gutwarwo tondu ni tugitikirite gwitwara andu any time of the day ona ungiuka ruciu kana oke no tugagutwara tuthi tukuonie mugunda na ngocira rĩera rĩa Kirinyaga andu ni makiri witi tondu ni Kirinyaga ku ni Kirinyaga na ni guthaka muno ona vegetation na maundu maria me Kirinyaga ni guthaka muno ona nie ni ndona thangari taira ku na ngiona nginya mikawa riu nona turoima Nairobi tugagithie kuhuruka hau riu not very far from Nairobi na Kirinyaga hena kwanza area ya Sagana ina riera ithaka muno ria kuhuruka na nikio turakirire turona ona ithu tukuhe customer itu kiheo season ino mundu wothe uturairiragiria 440 eyo ena broti ya 50 by 100. Yes haya ku ni Sagana haya ni wanjirĩtie uhoro wa kundu gwitagwo Arabuko hindi wengi Arabuko Sokoke Arabuko Sokoke ni mutumune na muno riu mutituria thiini wa coast province tumite ugure etagwo teneri mutituria munene muno ni ucio wa Arabuko Sokoke na twina project itagwo Arabuko Villas warikia mutitu aria mathiete Marindi na farafara umete Kilifi hari ukurikiria mutitu ucio wa Arabuko buroti citu inyitanite na mugunda ucio inyitanite na mutitu ucio handu maybe andu aria manakorwo mathiete na kuu muno hetagwo Kitapu he mukawa wetagwo Kitapu hau munene muno wathia uginya micamanio tene no ri mugunda ucio ni twinaguo ni tinangitie buroti ni turendia na buroti turendia 750 nginya 900 neo ni cash offer kuringana na buroti hari eri kuma the highway na twina half acres ihutitie the main tarmac road iyo ya highway ya Marindi Mombasa road half acre turendia 8.5 na cio cingi tukendia 750 nginya 900 neo ni cash offer no ni turi na mubango mundu ina 100 na ni eriragiria twina plan ya mieri 12 mwaka mugima mundu arihe pole pole na ready title wajetia mutation kana wahura thimu yo wetia mutation igutumirwo ina namba ya title kuko namba iri gutumirwo ina mutation uthure buroti yo neko mai title ini yaku turikie biashara iyo nawe mugunda uyu ri tondu ni twiranire riu no nginya tugatigirira twakwira thiri akorwo ndurenda guikara kuu ri okay no githondeke holiday home no thondeke villa tondu Watamu it is one of the areas iria thini wa coast gutiri mundu teriragiria ri gukinyithia Watamu na ni ndagika 8 kuma airport ya Marindi ugerete highway ona kio kirekere gwenda kuria kuria kuma Watamu ri nginya ha Arabuko Sokoke ri hau broti cia nywire ri ni handu haigana hau ne 2 kilo kuingira ici ci highway no Watamu ni kuingira tuingiraga tukaingira 2 kilo ni ukiumira Gederi broti citu ci hau na ni kundu guthaka muno Njoroge ni tuthondekete bara Bacon ni thaka na perimeter fence hau riu as in na njira kwanza nyitanite na mutituri ona ndironire athungu ni mathia kwirorera njogu na hau he handu njogu cia kiru ha kunywa mai yani he handu ciukaga ta thaa 10 igeka atia yani environment ire iko then the ambience ya mutitu umenye riu ginya fresh air na kinda gutire na congestion tondu ndingi ni menda ugithondeka holiday home ri kana kundu ngithie kuhuruka ri tondu Njorogere ke ngwire ino Nairobi ni tutengeragia muno tondu rucini jamu wira ki no riria waikuruka ku wathie kuhuruka kamucii gaku ri koraga ge katheru ugathie mutitu-ini riera ni ithaka na muturire ukahora riu gicoka Nairobi ri wina hinya mweru wa na riria itara ikoroka kuongaga komborithia na riu hena undu ungi Airbnb ri ni huthitie wira muno
niä tha ici ngĩthiĩ Malindi njethaga nyũmba ndĩ o haha na ngarĩha ndĩ o haha niĩ ngĩkinya no cabi neagwo no ndutaga kĩbandĩ ngaheo cabi gũikara thikũ 10 rĩu ndĩhagĩra gũkũ rĩu tũngĩgĩkorwo tũnyitane ona andũ angĩ hihi mangĩenda me ngurubu mendaga kũndũ mangĩthiĩ out kana makomborithagie tũrĩ na opportunity njega mũno kũu kwa Arabuko Villas na nĩ wakĩigua ihutĩtie rami ti kũndũ atĩ ũkũthiĩ ningĩ kũingĩra na kũrĩa thĩinĩ nĩ twendetie cia thĩinĩ na nĩ twendetie cia bara but this time round tũroigire tũrehere andũ Arabuko Sokoke ĩno ĩrami-inĩ Watamu nigetha mũndũ wothe ũiguaga no ende handũ angĩaka mũciĩ wa kũhurũka retire ona mũkawa kũrĩ andũ makaga mũkawa o kũu mũgũthiĩ ũnyite brotinya kũrĩ andũ mendaga na alcohol mendaga kũndũ gũthiĩ na no mwake ngurubu cia kanitha nĩ ciendaga handũ rĩngĩ macokanĩrĩirie mbia mangĩaka makomborithagie kana mathiage kũu rĩu no wakĩona twĩna opportunity nyingĩ mũno cia biacara tũngĩhota gũkũria ithuĩ especially tũrĩ andũ arĩa ithuĩ tũrona kũnene tũkagayana idea cia biacara na nigetha tũkageria kũrora kana no reke ndi ũhoro wa gũkũ Arabuko Sokoke rĩ wanjĩra atĩrĩrĩ mũndũ no wake no ige no wake holiday homes no wake villa no na hacoka njĩra hena cia igĩrĩ cia nuthu ĩka cihutĩtie rami cia 8.5 million ĩyo nĩkĩ mũndũ angĩinvest nakĩo especially andũ arĩa me biacara-inĩ no wake mall hau tondũ no wakĩona that is an upcoming na nĩ ĩka nuthu ĩka na nĩ nuthu ĩka no wake mall no wake betũrũ na no na mũkawa tondũ initially ona handũ hau hatũra mũkawa ũcio wĩtagwo Kitsapu andũ arĩa maũĩ nĩ mekũmenya tondũ andũ arĩa mathire Malindi tene nĩ moĩ Kitsapu yarĩ ngumo mũno rĩu koguo nĩ handũ hena potential nene mũno na ithuĩ twagĩũka gwaka na kũu thutha rĩ ithabu iria tikĩrĩ ihũthũ mũno haya koguo gũkũ Arabuko Sokoke rĩ wĩna mĩgũnda maita matatũ wa 750,000 wa 900 na wa 8.5 haha 750 haha na atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mabu rĩ distance from the tarmac twĩna 8.5 ici nĩ nuthu ihutĩtie bara iria ihutĩtie rami iria ihutĩtie rami waima hau nĩ nuthu ĩka kana eithi haya tũke twanjie eithi cianjĩtie second row twĩna 900 twĩna 850 twĩna 800 na 750 koguo distance ĩno ũngĩtara kuma haha nginya harĩa he 750 koguo nĩ mũgũnda ũmwe nĩ mũgũnda ũmwe distance ya kuma haha nginya harĩa ũngĩgĩtara ici nĩ 50 rĩ koguo ndũngĩkinyia mita 500 ndũrĩ ona ũcio wa 750 ndarĩ kũnene na rami arĩ o hau 500 meters kuma broti-inĩ yake nĩ arona highway hau yes na kũndũ kũrĩ maĩ maingĩ na thitima na sewer line na kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo internet tondũ it has become a basic gũtirĩ mũndũ tarenda gũikara environment ĩna kĩ na taito ciĩ tayari we wagũra wahũra thimũ ĩyo ya 0793 777 000 ũrio ũhoro wa Arabuko ũgĩtũmĩrwo mutation thura na namba ĩyo gũthura nĩ namba ya taito mũgatwara andũ tondũ Malindi nĩ gũkorwo na site visit mũgatwara andũ rĩ tũbangĩte mũthenya wa mweri 20 nĩ Friday ĩno ĩroka aya Friday ĩno twĩna thabarĩ ya Malindi andũ arĩa twarĩirie haha hĩndĩ twarĩ haha andũ aingĩ nĩ mabukĩte na still angĩkorwo no wende gũkinya site-inĩ kana hihi no wende gũgatũkora hũra thimũ ĩyo nĩ tũgatinda hau Friday tent twĩgakorwo hau Friday na Saturday nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩyo ũke wone then kuma hau rĩ ũthure na ũrĩhe tũgwĩkĩre transfer ya title deed koguo mũndũ angĩrĩha title ĩho ona thaa ici ona ũngĩenda copy ya search cihũrĩte wabici na ithuĩ wanjĩra koguo ndakũrĩa namba ĩno wanjĩrie nĩ 0701 ĩno nĩ na WhatsApp ĩyo nĩ ya WhatsApp 000222 ĩno ndahũra nĩ ũkũndũmĩra copy ndĩrorere na thiĩ ndĩkĩre search na ũthiĩ wĩkĩre search icio ciothe ci ready na thikũ ici ndaigua search nĩ uma na thikũ ĩmwe kana thikũ igĩrĩ ona tarĩu korwo nĩ ĩkũrokete tene rĩ no ko thaa thita mũndũ ũkona search koguo tũtiro handũ nĩ tũrenda at least mũndũ ũrenda kũinvest rĩ invest nĩgetha ũhote gũthiĩ gũthũkũma mbeca ingĩ tondũ nĩ ũkoretwo mũgĩikarania na customer kuma mĩaka ĩyo mopa waranjĩra mwanjĩrĩirie matu ndũkoimaga 65 gatene tira nĩkĩ wonete customers marenda na makĩrĩa andũ arĩa marenda kũigithia na wĩra wa mĩgũnda kana real estate wa mbere mũgũnda no security ĩrĩa guaranteed akorwo nĩ ũkũinũka na title deed no yo security ĩrĩa guaranteed tondũ wa invest ũmũthĩ wekĩra mbeca ciaku mũgũnda-inĩ he kĩndũ gĩtagwo return on investment ndũngĩgũra mũgũnda ũcio ciringi 750 ona wendie next month most probably nĩ kũhaicoka haica tondũ ciringi ya tĩri ndĩũraga no to ũguo tuiga ndĩkagwo photocopy na mũmbi wa tĩri ndaromba ũngĩ tũkũgaya ũyũ mũnini wĩku na nĩkĩo ũrona kwĩna ihenya rĩrĩ o mũndũ wothe nĩ arenda kanini na tugaga atĩrĩrĩ kĩheo kĩrĩa we ũngĩhe wĩ gũkũ thĩ nĩ kenyũga thĩ ĩno gakandĩkwo tu rĩtwa rĩa John
Njoroge githiji oguo tu riu ene tukoigaga atiriri Njoroge ari kuo tondu ni atigire signature yake tondu muthaki wa mubira ni nyonaga andu magitengerania na mafans mundu asainirwo autograph mubira ini nigetha ugagenie Ronaldinho wari wa Brazil ni asainire mubira wa yani riu ona haha uigithia-ini wa migunda ri it is the same thing that is happening yes riu ni undu wa horo ucio ri recap ni twina Kithioko na Kithioko tuiga wiki ino turendia 115 na tukumbe 300 115 na tukumbe 300 na nituratwarana as soon within the course of the week twina package hiyo ya 300 no heo discount ya shilingi 10,000 haya kundu gwitagwo Sagana nakuo turendia twina opening offer ya 450 na tutire na broti nyingi na kuo no utwarwo kuma rucio anytime hura thimu yo ya 0793 777 twaranirie na ithuĩ na muthenya wa Friday ningi na Saturday tugatinda kuria Marindi handu hetagwo Ngende Arabuko Villas kuko tugatinda ni undu wa mihango ya gukwenderia mugunda ucio tureta Arabuko Villas na nigetha ugie na giikaro na ni undu twitiagira na njira nene muno he undu ngidacoka kuona andu makiuria ana tari muri mujago ni njira ni yake na muna no ende kugigira ga float kamwe negwa gukundu kwega tajira atiriri haha mia tugutwirite tatuikira mathafu mana ihenya nigetha tondu mwiko no wa mathafu niguo mwaturi mwatumo kuhe bia cigana tondu njira no uhe 300 uranyenderia 115 tondu wina birthday offer na birthday offer ya CEO witu haya mwatumwe ri between 3 and 4 months depending na season ya kiro ni ukoragwo wikirite kilo 10 mwatu wa Kenya Top Bar Hive 10 kgs 10 kgs normally uma shilingi 1,000 per kilo yes no riu haha tugwika mathafu tunyihie pio tukane shilingi 700 koguo mwatu ucio ithuya rimwe ni gukwe shilingi 7,000 wina 300 waheirwo ni kambuni ya ire ya kwendeirie mugunda ucio icio ni 21 kahura maita na magetha matatu mwaka haya no ugethe maita matatu ona mana depending na mahua na season na flowering season ya environment koguo 21 times to get conservatively 3 ni 63 kwa miaka ire no wajokeria bia ciako na nduthiaga maybe uthiaga uriria kuragethwo miaka ire no wacokia bia ciaku na 300 iraikara handu hanini muno ona ni kamutini kamwe tariu haha tungikirira ta 10 uria ni bangite wajira tukari ara wajira gikoke gyakwa kina muti ucio tari wa kirerera ri kihonge kimwe Julio mwe na kikingi na mwena uria yes all right haya nayo wajira ni 115 shillings iyo no 115 irara ni kuma riu ginya Saturday tondu birthday no ya CEO ni ya Saturday riu ni waheana discount iyo tinie already komenyete ogwitana no mucie ni message ndo ndanyandikira haha riu koguo tuhurire thimu mwiroreri 0793 777 utigirire no abuka especially Kithioko na ndakwira atiriri wetwarwo mugunda uthi wone no tige wona broti yaku na woe miato yaku utige becuriria haya in summary twajie Kithioko turikirie Sokoke Kithioko ni ku tuiga miaku tuigana 3 girigana ria 15 cash buyer within the course of this week ubo 300 wewe terere njuki cioka ari twajie kugetha tume hau Sagana tuna project Sagana ria dira 700 meters kuma farafara ya rami ino ya Nyeri Marua na yo turedia 450 nayo ni opening offer kuogo next week tugoka na rugano tofauti twarikia hau muthenya wa Friday na Saturday tugakorwo handu hetagwo Arabuko date 20 tugakorwo Arabuko Sokoke hau ni Gede is in Watamu niyo ifaraine Watamu hau kwina Thungu British Italians na K na kuko next to Arabuko Sokoke forest turedia 750 ginya 900 depending na broti yo hari rugamite ready title na twina thafari muthenya wa Friday kuogo no tukore kundu kuriku no tukore kundu ku agikorwo kwenda tukubangithie ugagitwarana tugikwenda tugikunyita atia mukuhurira thimu ya 0793 777 000 kana okowe ni uratwirorera na ndu ngihota kuhura thimu twina mutambo wa WhatsApp 0701 000 222 twandikire WhatsApp ine yo kana uthie ginya Facebook page itu ya NMC Group Kenya Limited ni ugutukora ku ni ukuona maundu maria twikite maundu maria tukoragwo tugika ugienda guka wabici tondu no hakiri mundu igua ni iganira agoka wabici agoka gatukora twi haria Eastern Bypass waima kihunguro ugithina Rwai he nyumba itagwo the Premier North Park Hub kana Naivas hau Naivas yeri twi second floor room S13 ono ngiuriria soja hau thio mwire urenda guthi kwa NMC ni ukurehwo kana ugituhurire thimu ine ya 0793 777 000 tu ni gutunyita na ni tukwaraniria
no mũndũ wĩtwo Nicholas Yes. CEO wanyu etagwo atia? Etagwo Masi Eunice Gatifaru. Masi Eunice Gatifaru. Masi Eunice Gatifaru. Yes. Agie na birthday njega Saturday. Thank you. Asante. Tumona mũndũ wĩtwo Nicholas Gatifaru kuma kũrĩa kwa Nancy Group Kenya Limited umomemerekia mũrĩhire. Ndikwenda gũteaga kahinda kangĩ tondũ gaka nĩ kahinda ga timu yake mũrĩ na ndikwenda mahũre ndaiya ndaika ciao.